Ahuri a biacara itũra-inĩ rĩa Mũtate Gatũndũ ya mũhuro nĩ makenereire kũrugũrio kwa waki wa thoko itũra-inĩ rĩu, makiuga nĩ megũtiga gũthĩnĩka nĩ gwa kũhũrĩra biacara ciao. Koretwo tukienderia kũndũ gũtarĩ kwega na nĩ tũraigua tũgĩkena twaigua nĩ tũgwakĩrwo thoko ĩno nĩguo tũtigae gũthiĩ kũu tuthiaga Gĩcoi kũndũ kũnene tũgeragĩra njũĩ nĩ njihũru tũgũkena twandandandũrwo. Onjoria maugĩte nĩ ũndũ wa rĩera rĩũru rĩa kuonjorithĩria thoko-inĩ ya Mũtate, agũri aingĩ nĩ mamĩtiganĩirie na kũrĩa rĩu mathiaga thoko-inĩ iria cirĩ matũra-inĩ marĩa mamakuhĩrĩirie ta Kĩbicoi na Kĩgumo mwena wa Gĩthũngũri. Na barabara twĩna njega, thitima twĩna cio, kĩrĩa kĩraga no assistant ya project teno na nĩoka. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thoko ĩno, mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe augĩte thoko ĩno nĩ ĩmwe ya iria 20 thirikari ya Kenya Kwanza yambĩkĩte waki wacio kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga ĩgũtũmĩra mũigana wa ciringi mirioni 50. Ndĩrĩ hĩndĩ ĩkũgĩa ungumania wa gũtuĩka ĩkũreherwo andũ maumĩte Rũraya, andũ mataumĩte gũkũ Gatũndũ South, andũ mataumĩte gũkũ Kĩamwangi, andũ mataumĩte gũkũ Mũta. Acio nĩ andũ a mbere kũgaĩrwo thoko ĩrĩkũ tondũ na kũu no tũraka thoko. Na kũrĩa gwitũ Kiambu thoko tũgĩaka onayo tũratũmĩra andũ arĩa a kũu matũra nĩo mararuta wĩra kuo. Koguo na gũkũ mwathi na mbere ũguo nĩ ngwenda kuuga Koimburi guoko atĩ ũguo tũreka kũrĩa Kiambu atĩ andũ othe arĩa mararuta wĩra makorwo nĩ a gũkũ. Imera iria tũhandaga cia marigũ makorobia ta mau marerwo nĩ mekũgĩa gwa kwendagĩrio na nĩ mekũgĩa na mbeca cingĩnyitĩka cingĩteithia aciari aitũ. Ribotera Inooro TV kuma Mũtate Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.